Itũũra-inĩ rĩa Naro mũciĩ kwa MCA wa wodi ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Murang'a nĩkuo magana ma aikari a wodi ĩyo mekinyĩtie kwamũkĩra iheo cia thigũkũ kuma kũrĩ MCA ũyũ nĩwe Simon Mwaura wa Mwea. Niĩ ngwĩhoya atongoria arĩa tũrĩ nao na to atongoria ahũri a biacara kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo mwĩtĩkĩre tũgayane na andũ aitũ na mwĩtĩkĩre mũndũ ũcio ũngĩ neighbor waku mũriganĩtie ndakae kwĩnyita rũthĩa agĩte mũndũ ũngĩ muma na thome mume na thome. Hĩndĩ ĩyo tano ũyũ MCA Simon agĩikia ihoya kũrĩ matereba a ngari. No ndĩhoe ene matatũ nĩ ũndũ wa mawĩra ũrĩa hihi megũgĩkorwo marĩ maingĩ. Mũndũ aingĩra wĩra thaa 11 ĩgĩkinya thaa 7 nĩ acenjio na ndereba ũngĩ. Ningĩ nĩ ahoete thirikari gũtigĩrĩra aciari arĩa maratwara ciana ciao gredi-inĩ ya 10 nĩ matwara ciana ciao gũtarĩ na mĩhĩnga. Ona ciana kũrĩa rĩngĩ ciĩtĩtwo mwana agetwo Bungoma na nĩ wa Ng'araria, mũciari ũcio akona tigiti wa kuma haha gũthiĩ Bungoma nĩ ũiganĩte gũkorwo akĩrĩhĩra mwana ũcio cukuru. Ndĩrarĩria thirikari ĩtĩkĩre changes iria ciothe igwĩkwo nĩ aciari maciĩtĩkĩre. Aikari gũkũ Ng'araria magĩkenerera iheo icio cia thigũkũ, aingĩ magĩcakaya ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre yambatĩrĩte igũrũ. Ĩtana rĩakwa gwĩ thirikari no ndĩmerire matũririkane nĩ ũndũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire ti cukuru ti ciana ona cirathoma na mathĩna. Tũthũkũma tũrageria gũkĩgaya gĩtiraigana nĩ ũrĩa indo igĩire goro, mũtũrĩre ũgatũritũhĩra, ciana thukuru mũtũrĩre ũtũritũhĩire mũno, bithi tũtirahota kũmĩrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ akoretwo e ũteithio wa itũra rĩrĩ rĩa Kawendo, rĩa Kaharo, rĩa Mũgai-inĩ, Kaburugĩ, Mũiri-inĩ, Kĩbuu na Kamũtũngi. Ĩĩ andũ nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ andũ nĩ mekũrĩa thigũkũ. Mũndũ ũtauma na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũrĩa mũgate nĩ ekũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ng'araria Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.